Igoti-inĩ rĩa Nanyuki nĩ kwa mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi Kiunjuri ekinyĩtie rĩrĩ cira wa gũtetia gũthurwo gwake ta mũmbunge wambĩrĩirie. Kiunjuri athitangĩtwo hamwe na mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge, mũmbunge wa tene Amin Dedi ariwe mũthitangani, akiuga nĩ kwarĩ na mũcoro wa gũthoga gĩthurano gĩkĩ. Dedi wa kĩama kĩa UDA ahotirwo na kura 236 nĩ Kiunjuri ũrĩa warũgamire na kĩama gĩake gĩa TSP. Ciama ici cierĩ irĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza. Dedi erĩte igoti Kiunjuri na mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano nĩ marĩ na mĩcemanio ya keheri-inĩ mĩkawa-inĩ ĩrĩ taũni-inĩ ya Nanyuki, na maagent ake nĩ mahingĩrĩirio nja hĩndĩ ya ũtari wa kura. Akĩrĩ ũguo, Dedi ahoete igoti gũteanĩria ũhotani wa Kiunjuri na gwathana kura itarwo werũ. My challenge to the number is not only to the tally but the whole process, and that is why we were begging and asking this court, requesting this court to give us permission to scrutinize the King's keys, the King's logs, the polling station diaries and the manual register. Amin Dedi arauga kũringana na mathabu make ahotanire ceceni-inĩ 100 cia ũikiria wa kura, na Kiunjuri akĩhotana ceceni-inĩ 91. Dedi erĩte igoti mĩtaratara ya gĩthurano ndĩarũmĩrĩirwo na nĩ kwarĩ na mathenya maingĩ ma ũici wa kura. Ciira ũyũ ũrathikĩrĩrio mbere ya mũcirithania Abigail Mshila, rĩrĩ Kiunjuri erĩgĩrĩirwo gũtemania ũira wa gũtetera ũhotani wake. Ciira ũyũ ũgũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio kinya mũthia wa mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.